Azuri alikare mbicho na kamande mena irongo matareki akemwe mutiro tena galenge. Azuri alikare mbicho na kamande mena irongo matareki aromwe mutiro tena galenge. Carolina ijuhe ni unyenda Carolina ijuhe ni unyenda. Carolina ijuhe ni unyenda Carolina ijuhe ni unyenda. Nakuonire itejini kebani virole iho dantu tawe pisa. Nikikwira wehere gishigine kirando udie nawe ngongona itikirabu. Carolina nigetha tumenyane ndakuonire ndakame kigushania. Ugitia nguku na nigitia mucuba na twarangio ngejera tuthie mucie. Yena wendisho idagutuma mucie wathiukage itheria mwenda Carolina. Na wendisho idagutuma mucie wathiukage itheria mwenda Carolina. Uthiumwere uhini kava gicagi nondo gicagi we makwa na mariuka. Igwa gicha ekwirire etuko gicha ya bro waja aya igwe akorone kigathi ujire akoro yotigita nedo kama hiyo sio kitana nini jamani. Kosovoruzi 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 wewa kona wandia. Kosovoruzi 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 wewa kona wandia. Rozi maendia Rozi wewa kona wandia. Rozi maendia Rozi wewa kona wandia. Kama mudo kuigwa tena kanini kaopenge na kuendie Ruthi na kuendie Keveti na kuendie Wekana. Kanini kaopenge na kuendie Ruthi na kuendie Keveti Rozi maendia Ruthi Rozi maendia Ruthi wewa kona wandia. Naiwawo sana sindosia kwa ndondonge. Naiwawo sana ni naiwawo luzi. Naiwawo sana sindosia kwa ndondonge. Uya kwa ya luzi maendia saya kwa ya kuoko na mede ya kwa ndondonge. Uya kwa ya luzi maendia saya kwa ya kuoko na mede ya kwa ndondonge.
penge na kuendie Rosi na kuendie Geveti na kuendie Wekana kanini kao penge na kuendie Rosi na kuendie Geveti Rosi maendia Rosi wewa kwa na wandia Rosi maendia Rosi wewa kwa na wandia mama eka ukea chaloke mwakolezi eka mama eka ukea chaloke chaloke ne kinene atuende tevasa chaloke ne kinene atuende tevasa waende mwambasa na maho waende mwambasa na maho sinyevio Iduetu etekeride Angĩkorwo nĩ ngĩte ĩkwaria ũguo ndaramana acio nĩcio ũraigua irania ta thenge Ngai Kofika varuti kwezi ega ngolie Kofika varuti kwezi ega ngolie Niramwa wanie telezia Niramwa wanie wetelezia Kana wazilene makanga matulela Kana wazilene makanga matulela Kendo wako Mwagi wale kibio Reileka Waili mwakago Twavikava ukalawa Twavikava ukalawa ekangu davie Twavikava ukalawa ekangu davie Edokezi ekondia ewe telezia Utezi ekondia ewe telezia Telezia ni kukwita Choka my baby Telezia ni kukwita Choka my baby Ukena FM Ruiboto Wara isio kuga dereva itware ngari wega yo mingere gondira umanya na ikosi ametoka Wara isio kuga dereva itware ngari wega yo mingere gondira umanya na ikosi ametoka Alinesi agokuando Oando mondo akinye gwake Shaorana noithanoko Gatigando akena maithori Alinesi agokuando Oando mondo akinye gwake Shaorana noithanoko Gatigando akena maithori Haira Wapugo Oh yes Auraigua Edraigua Ngeta mwa Negito Raigua Aburo wawaja Iraiguire makerana Ndereba koja mbuto Tondo ngari ne Aroni Kibake gere Aroni atea Iraiguire makerana Ndereba koja mbuto Tondo ngari ne Aroni Kibake gere Aroni atea Chua
kwirire gita ya bro wanja neo live wirorere Unathoma magatheti na redio tunasikitika kupoteza ndugu zetu na vifo vya barabarani. Unathoma magatheti na redio tunasikitika kupoteza ndugu zetu na vifo vya barabarani. Kari Dalama irania tathenge Bisho Gai Igwe Unathoma magatheti na redio tunasikitika kupoteza ndugu zetu na vifo vya barabarani. Unathoma magatheti na redio tunasikitika kupoteza ndugu zetu na vifo vya barabarani. Haya andu jemare gothira na metino ya barabara aliciare cia kwenjoya dereva mwacitire nyoga andu jemare gothira na metino ya barabara aliciare cia kwenjoya dereva mwacitire nyoga tukiendana nawe murata wakwa mama ni kware kwagiriruwe thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe ngaruruka ta nyoka tukiendana nawe murata wakwa mama ciru ni kware kwagiriruwe thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe ngaruruka ta nyoka. Aya ina ni mawira no mwene MC Mwirore wako Muthai niwetikira umekubali thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe nĩwoere onete hohe ĩndĩ kũmatigĩra gatagatĩ gaitũ nawe ngĩona wega no tũtigane thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe nĩwoere onete hohe ĩndĩ kũmatigĩra gatagatĩ gaitũ nawe ngĩona wega no tũtigane. Masawa boda boda Korea na rumoro Ora igo hayo gatea Okay Wira no mwene maundu ni maingi kuna wanajika mama shiru tari mwetoe dubu-ine ndimukorete mukinywa na curubani medire kugerithia ngero maundu ni maingi kuna wanajika mama shiru tari mwetoe dubu-ine ndimukorete mukinywa na curubani medire kugerithia ngero no rotire Ikai mundu ekoigua atia Wira no mwene Omumbe niwe wacukaga kunjira Bisho tigana na muhiki ucio hei ona ũngĩkorwo mwenda njũgathũra mbia nĩrĩ kũgerithia ngero omũmbĩ nĩwe wacukaga kunjĩra Bisho tigana na mũhiki ũcio ona ũngĩkorwo mwenda njũgathũra mbia nĩrĩ kũgerithia ngero. Nyimbo igo cajanio guo Ngai Ikae mundu ekoigua atia Ai
Ai mwendo gwita maithori nekereria nyone irurira na uwe oria twanaria thina hamwe na ciana cito ithina waku hamwe na wa ciana mwendo areke ngathukumeni Abidjan ikundo kunene guku Afrika Wili wa marembe Ai Kondo ndathie mwendo areke ngutare huthunio irui Enyerera gukana turi twa mwendo ni andu agicagi Ungiaga cumbe no muri itare cumbe mutire mwigu kwiteni Abidjan ikondo kunene guku Afrika kai mundu ekoigua atia igua gita na live ana mchezo na yeye Isheno yaku hamwe na ya ciana ndimikagira muko nigetha riria kamumisi mwendo ngamibaranga naguwaine ndemigaga mitwe-ini tunyihagie woyo muriningi Abidjan ikondo kunene guku Afrika Wambui Robi asante mundu gwitwo Judy Mose ekuri Houston Texas USA igora turorera akia nane tigakorera mwendo andu gatumeciarire undu uria ngwenda ni umenyerere ciana hamwe nawe mwene mitugo miega iyo niyo ciraha ya mutumia wene ningi Abidjan ikondo kunene guku Afrika Egi mundu gwitwo Kennedy Chege kumura kwa Facebook Moluko ekode mundu ekode wa Dia Samukorogo John Wildman Tyson Ekerie mwendo arekerie my love arekerie my sweet Nengereria to burungo twakwa mwendo arekerie wera Unanda kinyanga gutumira marwa makuga ni ndakinyire nire Abidjan ikondo konene guku Abidjan mama wewe Oraigwa jambo furniture ekure gikopo wende wewe Wabogo Oh yes Murwa wa mwaki Ile wiri wa mareve Twetekerire Jambaye wa dugu jiro jeke Twetekerire Jambaye oli Jambaye Ikana komeza bia ile Ngukura Jambaye oli Ngukuira Wateke katia bestimani Wateke katia bestimani Diria wamenya kiage umo Mutumia wakwa mukoyana Ukamurolia na ya mombana Ati wa mutu arapikiniki Kukuteke katia bestimani Wateke katia bestimani Diria wamenya kiage umo Mutumia wakwa mukoyana Ukamurolia na ya Mombasa Ati wa mutu arapikiniki Wabogo Mutira gogo igano mushene wado Mutira wongo igano musene Muguri usio wehokeire musie Usio kuliaga kimukunyo Musie wakugikaharagana Tukana salie muharaga Usio nowe No wabogo
mundu witwa Joseph Wawero kuria Utawala. Ndirio ndugukwira mwanake mutumia otigane nake tonduwe wari testimony ivi twagituika wakwa nukimuhumburia muneti nowe wari muira wa mbere itoi ngimiukaga na mutwe itoi ngimiukaga na thutha nujure itakumenya mbere kwiruhia mutumia ucio tigane nake ucio no atume ngomunye mande citwarire wajakoya itoi ngimiukaga na mutwe itoi ngimiukaga nujure itakumenya mbere kwiruhia mutumia ucio tigane nake ucio no atume ngomunye kiria na ndigitwarire wajakoya Okera ringi. Okera. Itoi ngimiukaga nujure ikamiuka na guku kiria na guku nugu nugu ciaregire ciakararire. Yes. Itoi ngimiukaga na guku nugu ciaregire mutumia ucio itakumenya mbere kwiruhia mutumia ucio tigane nake ucio no atume ngomunye nwamenya nikii na ndicitwarire wajakoya we okay. The rivers of Babylon where we sat down when we remember Zion. The rivers of Babylon where we sat down where we were when we remember Zion. The wicked carried us away in captivity, requiring from us a song. How shall we sing a Lord's song in a strange land? The wicked carried us away in captivity, requiring from us a song. How shall we sing a Lord's song in a strange land? Our rivers of Babylon, where we sat down, when we remember desire. Hede mwedika mwana kanini aitonya ajeraga woi urakuraga poro na ihenya ukandirizia koro. Hede mwedika mwana kanini aitonya ajeraga woi urakuraga poro na ihenya ukandirizia koro. Ito dika mwetareta Anika motengora nare Imwitaga kioni wanyoneire wewe Aiwa kwa wakere Nokivyo vigane maito vitu Akijoga kamu no woi Yoga vega na makai meri Anokyo chiga no Yokigo vega ne maiso vitu Akijoga kamu no woi Yoga vega na makai meri Anokyo chiga no Aito vitu dika mwetaletwa Anika motengora nare Emwetaga kioni wanyoneire Iwa kwa wakere Babu neso kugeria nyokwa Muno Ati nyokwa mami wanye Eta guguo Ne nyokwa Ikoyo ne nyokwa Nyokwa basi Kyo ni kibikoyo Ne nyokwa basi Yes
no yukota kerero kobe unegena kyanyina hoi no yukota kerero butu riwewe yumbire no yukota kerero kobe unegena kyanyina hoi no yukota kerero butu riwewe yumbire aito witu ndikamwita ritwa ndikamwita niguo andikamutegura ndimwitaga tagakio ni wanyoneire tondu niwe ai wakwa wa keri akerego wabogo ngukwetaga atia muthoni awake mutengura na nä kwä igä wewe boskine mutengura kunaswa nä wanaswa waswa karao kaiga karya kari wero niko gatuma undige kaiga karya kari munyu niko gatuma te muci kaiga karya kari munyu ye niko gatuma te muci Niatenda gwekire na nduge cia murara nicio njoru niatenda gwekire na nduge yitwarererie tucokanu niatenda gwekire na nduge yitwarererie tucokanu ndirenda igwa chira wa wenda noyo nitugucirira ndirenda igwa chira wa wenda noyo niugwetherwo njungwa ndirenda igwa chira wa wenda noyo niugwetherwo njungwa niugwetherwo wa mbugu maria wananjika ni maingi nonsoria kuno ya kandua yinu kundoria romande yena wendo wa seve yinu kundoria romande yena wendo wa seve haya watigari dakika igiri tuike ithaa ria mbere oh yes urwa waja tutikugucaneria wendo thie kuria cumare ivini tutikugucaneria wendo yereke nyambe ndiikarie tutikugucaneria wendo yereke nyambe ndiikarie wega umaga na mochi roikaraga na gikeno nangahota gutheka na andu aria twacemane hayae udamai no guca ioni ithima-inĩ kĩa mwendwai umo ya sabasaba ũngĩkandiga niũkerira ndacemanirie na nyarari yonerĩthaka mũno ona ndĩarĩ na itukunyu ona gĩthendi ithu ndĩarĩ hayae udamai no guca ioni ithima-inĩ kĩa mwendwa urumo ya sabasaba ũngĩkandiga niũkerira ira no mwende cihanda thaa ithano rĩu atua kwaria ngĩona magetho
Wakiolea Masai naga Wasama mwana olea wokaga Ukitandika ni ukerira Ayae Utamae nobu Yevi maine kia mwendwai Ngoya saba saba Ukitandika ni ukerira Diri uragwa na muthi wayo Roikaraga na gekeno Nanga hota guzika Na ndwale atuasemania Hayai Utamai no busavi Yevi maine kia mwendwa Gurumo ya saba saba Ukitandika ni ukerira Yani Edwell, ndenda tuike ithari una rwimbo ruu iyo nä ngita å raigua ya mbå rå wa manja gwärire ngita yake ĩyo very good. Aya. Muthoni double digger. Aya. Beore double dealer. Kanore motidila. Gutaga neria taiti. Mevi ya taya zambara. Mevi ya taya zambara. Muthoni double dealer Marangi tamakembu Maguru taminyongoroka nae Migambo tagaluku Migambo tagaluku Umove tule nawe Rushune wa mbugu Kawiri wa marebe Muthi usio Keja mwafani chaza Tangaza musimamo Tangaza musimamo Abudire no Korogotania Mwaki wakana muno Mitunyaga nyama Kayuko iga muno ngwire Gatemaga wimukanori Gatemaga wimukanori Ushuru na nawe totembea Kenya Vikosh wewe Niye inakurota Nikaraketa No mulega kirua wikwe Darega gaketo Darega gaketo Nindatigana nawe Utidikane nawe Adu mundu kurangwere Ndatonga gawandogo Ndatonga gawandogo Inoiwa Noreiwa saiko Gizida kire Awajani menye telishine igere Niriona rira ni kuri ati maradeka Niriona rira ni kuri maradebea Indintu
tutigana na tamage kwajao inde tutigana na tamage kwajao Paroka gukia utire ngwarere mbisho ukagira rire marate aganyina Rororo kiugaru teme kora gombere Ina murenge tushokora gwarodoni Ina murenge tushokora gwarodoni Iria wokera mboshoke ingalo Umagare siako ire washumuguda Nawanita inyandu karatirire inyanya Ekikuyo igire mwirere nidegunaga Ekikuyo igire mwirere nidegunaga Apogo Nautiregua Mwirere nideguna Inu ere tonu uria Nihana inu narere We wapogo Yes We miano Waro niwe gie kuragura Muraguria ni wa kweli Muraguria hau Mugoe hau Ni Yona kego Aya Nebo de Dima kago Yona nagana nyama Yumaga igana metubeli Yumaga ikomi Ndagwa muguda Mamenga na materere Managuki mandimenyaga honirere Managuki mandimenyaga honirere Dimenyaga Wewe nyeni kingu siage kwe Kanyoria Muhikana ihu Muhikana ihu Eva geti Geti nindo Isyo neti akinade Neti akinade Sole Sole Kare kiria yo tuire ojigeire ne dokare kiria yo tuire ojigeire Bresira ne dokare kiria yo tuire ojigeire Kare kiria yo tire ojigeire Julia Doti Ani negera Amin kira ojigeire Injera go kainge e haito waine e wona go kainge kituka etuka otuka neke negera Oro grida doko Soy donde sigo grida doko Okay, sigo woko doko ke koreko Goine No wigiro kyo do asole No wigiro kyo do ine Gunia Neko kogyo ke yeru Mohuko Ne dokare kiria yo tuire ojigeire Ne dokare kiria yo tuire ojigeire Muhiki waku uria utigeire nitwendanire Ikuria wikagari wanakara Muhiki waku uria utigeire nitwendanire Jackie Kamoiro Gai Linda Shiro Asante Ukutirite kurora gere Kayuto herume Nitunga huru matiuna yudiro Yuri wana gari kinde
kana yumagarie nande kunye masaria wito ino igarira ikaga ika mutoma vi asore ikagia muti mutoma vi mutoma vi nove asore ika muti ngwe bara umekinye hemonane ne tori he cia kagaterere garia jate no neguo Chico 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 Dona vega mulirikanie Darie Ireposito Chico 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 ne kolira ni drarera Unyonyo Ata papa Unyonyo Kai Wali wata nyonyo Mapurule Unyonyo Unyonyo kuna temperature Tunyonyo twakune tunini Sikoe Natituoneki Natituoneki Entogoro Natuone kukoe watu togoro twaku Togoro Eni Tukere Yona tuero Tuguru twaku ne totungu Isikoe ne twaliboti Eto iba Ora dajeri bato iba Eni Eto to Kole dajeri ro ido kiove Eni Tumaitho twaku tucanoku Sikoe natituoneki Ngari Etwara Iko inoro watu waido ikiwe nawe Kai Sawa kuna temperature Okay Kena FM Aki Burua waja Kena FM Ripotop 92.2 92.8 Ino ita kwa jihawa Ita kwa hapo kwa mwaki Bakawega murata Uhiye ya nibuka Iterehete mwendo Diroigaga nooke Tumanite mwendo Diroigaga tuonana Ugiuke twaranirie Koro ya kwehorere kuna temperature Okay Umuthi niguo mwendo Etikia ne unyenda
itondu waendeire girota turi nawe uhembeire na moko maku mere yuke twaranirie ngoro yakwa ihorere negitera de koguo daramana shirani atanenge aki ekaine mawira no mwene wira no mwene irahota murata ukurora na maitho ondore udakuona tapiriria kuinaina thithi na njegeke kinya kiratuthine yuke twaranirie ngoro yakwa ihorere mawe buru mawe buru we Thaka waku mwendo utumaga ni kwende ithaka mesito sebite kuiguithania sigiguithania ngoro yakuna yakwa mwendo yuke twaranirie ngoro yakwa ihorere yuke twaranirie ngoro yakwa ihorere yuke twaranirie ngoro yakwa ihorere wira no mwene Can I remember the top 92.2, 92.8 on RomanTuning.com. Whoa! Philip Kamawazi manegavo. Joroge duta negavo. Asante. Murata wakwani twedaine ukiuga turare no turare negire ndiga gukararia ona terio ngitweka sukari ona terio ngitweka sukari weka wena mukararia Digezegera. ona ndungihota wendo su Mundo wetu David Doria eko ndanyazikira kuria ari no akora kuria DV wa tracking kari ngũigua na ngai ekaga tracking cia gari kari ngũigua na ngai akita kugeithania kuigua na ngai murata nyukwano tamaitele kondoli guciara nekiarire wanyina na niereki yake wogwete wanyina na niereki yake wogwete yeni nekama korongo hegosele edosekidi guestekie ginaga tukiru manira munyaka ito ni kwenda kwa ngai munyaka ito ni kwenda kwa ngai yeni weko we N92.2 FM Nambura wakwa wangoro nduyuhe na ihenya Nambura wakwa wangoro nduyuhe na ihenya Riria wihakuhe ningenaga muno Korwo ngoro ni ta ibuku nyakura wa mithoma Korwo ngoro ni ta ibuku nyakura wa mithoma Weko Ng'ang'a wa Wanjiro wekore mwana wa Githongori town Geithika 92.2 92.8 on RomanTuning.com. Muthenya uria wajerire ati nuri ukanda wingu kujerera idatitire roho uhetugia bambika uri ukare Nindagurite tumacuka twiri twerundali ngatandika
iniguo nakorwo mukondoro ni mukoro ndukamenye ithethoni buye mayo na niguo darling you get convinced Rwimbo ni rutwambagiriria na ruo ithaa riri ria thaa ithano every day ate ithaa ria thaa ithano ni rutwambagiriria na gwira ka barere no andu meciragia ndi mwaganu no sandiri ikaraga haria mbere kanitha-ini nĩ tondũ rĩu nĩ kũngua ũru ũrĩa gũtarĩ etukumanĩtie kahũra karobo kanyama ya mbũri inake maitwo kahe maguta iciko igĩrĩ mathararĩ gĩtia kũrĩtie ĩno nĩ njoya hiki nĩ mwendete kamucere imatini warũmatirio kĩndũmanĩra wa bishori nĩguo darling sajamuke and you enjoy the delicacy just like the original thaa ithano nĩ ndarĩkĩtie kũruga mbũru ngahorera na ngaigĩrĩra tũthaburia mũhu igũrũ tikahore indaiguaga mũkinyo ngacomoka na nja njũĩ nĩwe inĩgũthethũka na kũrigwo kaĩ darling ũtwerire ũi darling I could imagine ngĩrĩa ciara koko ndĩrire no athiĩte andĩririe nĩngũkwĩra kũrĩ nĩngũkwĩra igwe agĩkwo akinyire ta thaa 11:30 ngwĩte ngoro no ũkĩnjĩra ndigehĩke ndikamake ndũrainũka nĩ wahĩmbĩirie na nĩ ndaitire wahĩmbĩirie no kĩmumunya ndarikinya ngĩita nĩ maithori nĩ gũkena no kĩnjĩra pole na tũcereirwo gĩkwo hair touch nĩguo darling ũthakare na titherũ you look beautiful okay Gĩkũyũ mũciĩ ũkuaga ngagũrwo ningĩ kĩrai irio tũkĩrĩa nĩihorire tondũ nani ndiarĩte na cira wa mbagĩ rĩrianana inyumbũrĩra atĩ ndũrĩ wekwo nĩ mũndũrũme bibateo na ningĩ iyũrĩrio rĩmwe wewe Jokera hau. Jokera. Inyumbũrĩra atĩ ndũrĩ wekwo nĩ mũndũrũme bibateo na ningĩ kwĩra no ndalilisha gũkwonia nĩngũkwendaga nĩguo darling ni we mũndũ ũkĩrugĩra mũcere na akunĩka na mũhu itikahore rĩ nĩ ihorire kweri ĩna kwa ũrugarĩ mũhu rĩ tene rĩ gũtanoka indo ici cia kũiga indo irĩ hiũ na ihehu rĩ twahũthĩraga nĩ njongorobi twahũthĩraga kũhũthĩra kĩ twahũthĩraga rĩrĩ ũgĩ ũyũ wa kũiga indo hiũ rĩ nĩ njongorobi nĩ ndũ coka no ũgĩ wa kĩmerera ĩni wisdom twarĩ ũgĩ ona nĩ twathikaga mũhu mwaki ĩni ũkarara mwaki ũkarara makara rũcinĩ ũkahumbũria maka kĩrĩa mũhu nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ yararagia mũhu kĩrĩa mwaki ndirĩ sure mĩtamaiyũ nakĩo gĩcinga kĩa mũhũgũ rĩ nĩkĩo twathiaga nakĩo bata mũhũgũ ũrĩ ũtheri na thitima tũrĩ kĩrirũgano tũkĩrĩa wanjĩrire atĩ ũrotaga ũngĩkũingĩria kĩarambĩte ĩna ningĩ iyũrĩrio rĩmwe ngĩmenya thĩ ĩganiarua amumunyire kĩcingiri kinya kĩroruha kĩromo
Muthenya ucio wa mbere ni ndonaga ndoto gurukire oi darling because you didn't pretend and that was all. Akianali That pretended Nagi sense duhana ire twari ange dwari mudure matutao ndu kira tagia kirere yes ndagegera kanie na ire tuwa yake nigwe thukangia mwiri gutinda gituraturwo guturwo yes ngine ugakora ni muture maniuru mekira kebini ati waningi ndagiturwo age maturagwo mukonyo nage ningi ugakora ni maturirwo yes matu gabe wanocio ndagitikira yes arata kwa ndimu makumuno nyundo wa ndromwe mari na mbeca nyinge munyako cio maheirwo ni Ngai niguo aratũma mahatĩrĩrie rĩngĩ arata kwa ndimu makumuno nyundo wa ndromwe mari na mbeca nyinge munyako cio maheirwo ni Ngai niguo aratũma mahatĩrĩrie rĩngĩ kuona muduli na duka na githei na ndarume mbembe kire ndairie ona mwabao agethuguma gitwe tukenywa muju mathekage na muka Huria uruma tikwenda gwakwa igithura kunyuaga makembu ona guku ndethire kumia nyumba ni aremirwo ni gukinyira konji maebura kira nawe urie ayakubire agicoka akinyumba na niatutaga maritwo ro muthenya rucio ni ugetwo uthugume tukione wathuguma fellow soldier with the Rasta. Hey, fellow soldier with the Rasta. A firing on the rival, a fighting for survival, a fighting on the rival, a fighting for survival. If you know your history, can you tell us you're coming from? A buffalo soldier. Why yo? Why yo? Why yo? Why yo? It's stolen from Africa, gone to America. Stolen from Africa. When you go get a logo up, gone to America. Fighting from the mainland, the chose of the Caribbean. Why yo? Why yo? Na yetwa buffalo. Oh, ne buffalo. Ti buffalo. Oh, sorry. Ona demo nini re? Ni ndare moritu. Ona ni uria Ngai ateithagia andu rurimi rugakunjuka. Ni ndara wajuga coconut. Yes. Ngoiga soso nut. Ndara wajuga cucumber. Ngoiga susumbere. Wogwore. Yes. Ona ni ndirageje. Aina mwega. Aina mwega ende ciothe. Akiregua. Agwo ende ciothe reka ate. Ngai ayo korwo ari mwega. Ni akagera. Akiregua.
Ikai mwega we mutageri waita mamukiri magongo na matwairo kayuri tara tutige hoto nego we mwene nyaga etwago thaitha niko thaitha kana niko hoya akuhoya sorry ana udumwe thaitha le yakani udumwe thaitha kimahoya thaitha na kuhoya ni udumwe akani udumwe we katotige ukaroni yawe udumwe udumwe yes ituhoyaga tukona na tuithuothe kuma gongu kinya kari matura hindi yo kihane gigathira tana ciaitu ikamatimo muruvagiro kombo kombo cita ikiruvira borori twatigirwo ni gikuyu na mobi we mwene nyaga ni twakuhoya ituhoyaga tukona na tuithuothe kuma gongu kinya kari matura hindi yo kihane gigathira kamba cita na ciaitu Naba mwendo aluse ando makwendete ugithii na njira aluse mendago makuone naba mwendo aluse ando makwendete ugithii na njira mami mendago makuone makwenda magegona maizo maku otajato tuko agwobi waku shaina hata imere aruchine magegona maizo maku otajato tuko agwobi waku shaina hata imere aruchine Tunasikia dakika 10 kipindi cha lala salama. Twatigana na weluze utiarero menahe wendo wahenirio nike mwana ugethio kindiga twatigana na weluze utiarero menahe wendo wahenirio ni wambogo agethia gwika favor kimwita favor ngora gari mugurira kindu na gikana agutiga agetheria namba kai nyemboro wanja irio na mondo lakaninde moire no mujigere libakigenyo nyemboro wanja irio na mondo lakaninde moire no mujigere libakigenyo iria wale mwero anagio na muzere Agwito madamu shake nyorori Ukuhoya ngai nigatha tuheo munyaka Ukuhoya ngai nigatha tuheo munyaka Regita Bro Waja live, I'm telling you Mwendwa wakwa Joyce gugakuraya nikuri Orowe haku henge gukutangu ochazeine Uthiage na wendo kaya kuiwa nitubena Ukuhoya ngai nigatha tuheo munyaka Ukuhoya ngai nigatha tuheo munyaka Ikereria Jimmy guganire karugana akorenda ciarirwo iria-inĩ rĩa Naivasha ikuonda ciarirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ ayu samehe
asadajimi ndimudeceka hiyo kamwe kabari nyundo wa mwendwa wakwa nje nakuririkana mwendwa nimemurahi kwanyu kura ya mwendwa ngugikatahe koronayo mwendwa wakwa tikwendaga wakwa komathayo mwendwa wakwa tikwendaga wakwa. Tukimalizia Buru wa Maja akorega tupu otoe horocio nasokana nyumba mwendwa jazisa ikale hakuhe nanie ndarekiaria ndiroria gugakiari mwendwa utukuni muru komathayo mwendwa wakwa tikwendaga wakwa mwendwa kwanyunire ndigatiga uka mwendwa nikavaje tukuririkana nawe ndugu kionga muthenya uria wanjirite njuke kwanyu muciĩ ndamakire na ndigatiga kumaka kwanyu muciĩ ũtukũ ũcio nĩtakwa mũthamaki njohera wambugu njohera wambugu mũno Kai kũragira tukĩrĩkia Marion Jones muthenya ũcio wanjirite tuonane ndiakomire ndaraire nja ndarikirie kumenywo na ndwari muciĩ na mbura nyingĩ yanjurĩire igũrũ yaku njohera wambugu njohera wambugu njohera tukaria dakika 5 tumalize. Woi gwito nĩ mũcatha mũciĩ wa Gatũigũrũ kũndũ maitũ wakwa thikirwo Gatũigũrũ mĩeri 8 ndatũraga na kĩrĩro mweri 3 mweri wenana riũa rĩkĩratha maitũ njeri ndarĩonire rĩkĩratha araika magĩikũrũka agĩkua mũtigaire magĩthiĩ nake matu-inĩ muthenya ũcio nĩ ndamenyire aba nĩendete maitũ nĩarerire mũno amenya atĩ nĩatigĩrwo ciana ithatũ itarĩ mũreri kana mũrugeri no ciko wa maitũ ikaire tukaigata gatigĩtwo kenaina nĩ maitũ wakwa gũkũ guothe no kwĩnja kĩmako kĩnene kaĩ gĩkuũ nĩ kĩũruma thĩna mũingĩ aratakwa niĩ ndondire mweri 3 mweri wa kanana mũtumia arĩ mũrwaru mũno makĩria na gũtirĩ ngari ciathiaga ndageragia gũkaĩra aratakwa ona gũtirĩ ũrerigicia nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndarĩ thomya toe ona rĩrĩa ũrĩ na thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe
Wari kere utosokere rwimbo kiarambete due to public demand. Nini? Muthuri ogwetwo Kawambo ni ithe wao. Ni ithe wa Mwangi. Okay. Yes. Muthuri ogwetwo Wambugu ithe wa Mwangi. Na rĩhĩndĩ akariganĩirwo. Okay. Aiguire ngumo nĩ kũrĩ mwanake ũmwe wakuua mũka na wheelbarrow. Amũrorete thibitarĩ kumwania kuoya ngari yake arorete kuo. Kwĩũgũra nyone ngari ĩyo nĩ yaũ athikĩrĩria. Ati kiarambete due to public demand. Dakika moja ama mbili nĩgetha tũrĩkĩrĩrie etagwo Mbũrũ wa Manja etagwo Mbũrũ wa Mwangi lakini mũndũ gwĩtwo Mwangi Patrick wajĩrire atĩ nĩ ũrĩũka darling kũnjerera indatindire oro hau haitũ ngĩambambĩka ũrĩũka rĩ nĩndagũrĩte tũmacuka twĩrĩ twerũ darling ngatandĩka nĩguo nakorwo mũkondoro nĩ mũkoro ndũkamenye ithe thoni ngũiye maiyo na nĩguo darling you get convinced. Tukimalizia Netugumanĩtie ngagũra karobo ka nyama ya mbũri nĩyo njororo nake maitũ akahe maguta iciko igĩrĩ mathararĩ ngĩndia kũrĩtia no nĩ njũĩ ahiki nĩ mwendete kamũcere ibatini warũmatirio akĩndũmanĩra kwa bicũri nĩguo ndarĩ nĩndamũke ina kĩbungo kĩrĩa wendete mũno your favorite tumalize wakinyire thaa 11:30 gwĩta ngoro ino ũkĩnjĩra ndigeheke ndikamake ndĩrainũka wahĩmbĩirie no kĩmumunya ndarĩ kinya ngĩita maithori ũkĩnjĩra pole na tũcereirwo gĩko heritage nĩguo ndarĩ ũthakare na ti-itherũ you look beautiful. Ũkĩrĩa wanjĩrire atĩ ũrotaga ngĩkũingĩria kĩarambete ĩna ningĩ iyũrĩrio rĩmwe ngĩmenya thĩ nganĩarua wahĩmbĩirie no kĩmwe wewe takĩhĩmbĩirie ta maita mana nĩkĩo ona ngĩririkana we nĩahĩmbangĩirie nona kĩromo gĩkĩ mwena ũyũ wa motho nĩkĩhoruha kana nĩkĩroruha kĩroruha kĩroruha nĩkĩa hĩndĩ ĩyo nĩkĩa hĩndĩ ĩyo tukimalizia kanyina kanini kairetu tiga kuhenia ni ndemoge rĩrĩa wanyendaga nĩ ndohe tanamenya waganu mũingĩ kanyina kanini kairetu tiga kuhenia ni ndemoge rĩrĩa wanyendaga nĩ ndohe tanamenya waganu mũingĩ haya ire tukaure makimenya na ri yasiragia ucio ti mwara atigire tayari kwa heri nikuhenio ni ngoro yaku ukiriganirwo ni wendo
Pituna yotari mwithoa Berani twari na kereko Wesiria kohiko kanjera Tuweike kura na mukwendi Ndatorio tugene kihasa Wow, wow, wow Yeah. Oh, wow, wow, wow Oh yes. Wow, wow, wow Wow, wow, wow Uliwewa ng'ombe Uliwewa ng'ombe Uliwewa ng'ombe Mulai wa mama ng'ombe Dr. Joe. Ndugu zangu sikilizeni leo Iwaeleze habari za tumbo Kanokoda yale muhai wako Wakati mbone kwega Ayana leo deyanike leo tuheono leo tukerekia tukimalizia leo deyanikuwa tuheono wakati Niedi kwa yesia katugumani Sikage wako inuka ukwenda kurekia ze Ara kumalizia namna gani Gatogo kurekia Nagerekia Kebuko kemana kora ukerekia Tukisonga Muratati gwara Very nice Ando kaigwe oru mwenda Atigana mere chingora Muratati gwara Kaienda nituyo nana Odiga horora kidogo Haudo urakunya giteo Kauto tarire turekie Tondu he kaundu ndaigua ngita-inĩ ũtacokera rĩngĩ Njĩkaga ũguo ĩ ũrĩa ndĩrathiĩ rĩ ũguo no tũthiĩ kenda ũrĩa ndĩrathiĩ rĩ ciara gathiĩ kĩhingũkaga ithe ndikwĩrire ndĩhorana na gatiathi karĩa yes gakware gakanyona makinyita spectrum ũgetire stepleton very nice Statrins kau tahura rĩngĩ he kaundu ndaigua ngita Periscope thengio mũno acha tusikize hii Muratati gwara Ando kaigwe oru mwenda Atigana mere tingora Muratati gwara Kaienda nituyo nana Kaienda nituyo nana Renge Atigana mere tingora Muratati gwara Atato neira hora honi Aruoro ne rwatema Chigoto kwari tie kabere Itwike keririkano Kaienda nituyo nana Kaienda nituyo nana Renge Atigana mere tingora Muratati gwara Kibuko kia mwisho atugitire guko ngai ekia satini henyinuke igakukengeria maithori ekia satini henyinuke igakukengeria maithori kaienda niturionana kaienda niturionana renge